Oya, higo ciothe wikoigua rugambiru ugakimenya mathaa maria tukoragwo tugigicemania nawe kariki-ini gaka gaka Meme TV na mohoro ta uria marathie na mbere na gukigariura ugakimenya ithaa riu rigugikinya na nikio ndagiuka umuthi ni tariki 19 Jumatatu ya tariki 19 mweri ti ungi no wa mugana no akigwa uria riarite riria riragwo rikaga muti no ne ati no tugutobora Jetawo maina kehuma Musera wa bare ya Mutaemere Maathani ndo Mwangi nake maina ne yawa kumoro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a Dino Kanyiki toka twina wagaki wa Muthoni metha-ini ya wathiriri na njira ya cieko imwe kwa imwe tuingire thiini wa mohoro-ini maitu Friday twikanirie matura maria makuragio macani mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga ni itanyitwo gwikirwo rami niguo kuhuthia mihango ya mikuire ya macani kurigana mwikirigiti wa kamiti ya mabarabara bunge-ini ya bururi na uria noe mubunge wa Ndia George Kariuki kigena gia guthondeka barabara ici iria ikoretwo iri gitango kuri arimi ni kigathikitwo budget-ini na ni kwambiriria ica ikuhe Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki ndundu-inĩ ya Minista Mercy Wanjaũ mwena wa Kĩanũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara bunge-inĩ ya bũrũri George Kariuki eranĩire gũthondekwo gwa barabara iria ituĩkanĩirie matũũra-inĩ marĩa makũragio macani. Kuringana mũmbunge George Kariuki barabara ya Kĩangai gũthiĩ itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndima ĩrĩa ĩtagerekaga rĩrĩa kwaura ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩrwo rami akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩgathĩkĩtwo bajeti-inĩ. Tuko na gaps mingi sana hapa. Tunataka barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka TV ziendelee, tunataka mambo mingi. Na tukikaa nje ya serikali hatutaweza kusaidika kwa hiyo njia. Akigathĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ici Kariuki augĩte wona barabara ici ciekĩrwo rami na ikũhingũra matũũra maya na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Turutĩte wĩra wa gwetha barabara ĩno ya kuma kwa Jesi igathiĩ nginya Ngũngũ-inĩ igauka nginya Kĩanũ na ikahutia nginya Kĩangai. Barabara ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ iretherwo contractor nigetha ĩkĩrwo rami, ona ti maramu turekĩra, nĩ rami turekĩra nigetha andũ a Kĩangai maikare mena rami. Ihinda-inĩ rĩu atongoria makĩranĩra gwĩkĩrwo gwa thitima matũũra-inĩ ma Njũmbĩ na kweheria ikari nduma-inĩ. Twĩna thitima ya itũũra rĩa Njũmbĩ. Thitima ya itũũra rĩa Njũmbĩ, mimi nataka kuongea na PS Wachira na tumekubaliana iko na watu kama 200, households kama 200. Hiyo eneo pia tunaweka stima. Maya mothe atongoria makiuga makinyanĩire kuma na ikinya rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto. Hĩndĩ ya tureheo form cia TSC mũndũ nĩ kũrarora nĩ kweherera thirikari. Ona ũngĩenda gũteithio nĩgetha ũteithie andũ aku ũgakorwo wĩna kũrĩa nja ya thirikari ũgatũherehera hathara tondu korwo ithuothe a Njũmbĩ arĩa tũthurĩtwo Kirinyaga twathire State House kana twathire kuona president twĩ hamwe development itũ rĩrĩa ndĩrahoya kĩndũ kĩmwe ũcio ũngĩ akahoya gĩake na ũngĩ akahoya gĩake tũkũrehe indo nyingĩ gũkũ gwitũ Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Okay. Nao kamiti ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ũnyitanĩri na kamiti ya bunge ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri nĩ ithiĩte na mbere na cikaro ciayo cia gũthũrima rĩendekithia rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia kambuni kana shares cia thirikari kambuni ya Safaricom tũrĩa thirikari yendekithĩtie. Tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio tũthikĩrĩrie ũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Divestiture. Finally, we note that in addition to the issues of public participation, that
We will even be flouting the principles of public finance in 201 around intergenerational equity, transparency, by collecting future benefit now. Why the hurry? Why the hurry? If we are in distress, it would actually give these two committees confidence that somehow we'll be able to raise more revenue in the dividends that will come moving forward. We also note that the proposed divestiture deviates completely from Article 227 and the provisions of the Public Procurement and Asset Disposal Act, which requires that disposal of all assets must first prioritize citizens. Section 53 of that act. It also cares about the youth, women, and persons with disability and requires that all assets being disposed, that we should set aside 30% for the youth, women, and persons with disability. If we really need this particular revenue, and considering that one of the reasons, you will realize we have submitted our submission together with a report that we've prepared known as the People's Audit. Why? Because over the years, we've become aware that Kenya does not have a revenue problem. What we have is an expenditure problem. If we fixed that particular expenditure problem, and you will see the many areas, we wouldn't need to be going into all this creativity and innovation of collecting additional revenue to be able to meet our obligations as a country. So we hold that this particular process will set a precedent for everything else, and therefore it cannot afford to betray the social contract between the state and its citizens. Public assets are held in trust for the people and must be disposed only through the creativity, the innovation, and guidance of Parliament with due consultation from the people. So we are asking you set aside, but we are going to go through the paragraphs in the session of paper one by one. A few highlights. Honorable Chair and members of the committees, we have done an analysis matrix of the submissions you're making, and one of the issues, I'll only highlight some in the interest of time, but on the issue of sessional paper as the instrument for privatization approval, we feel that the government appears to be using Section 87A of the PFM Act as a shortcut to avoid the rigorous requirements of the Privatization Act of 2025. And this clearly undermines the legislature authority, parliament oversight, and the constitutional safeguards that were enacted after 2023. The Privatization Act of 2025, which came into effect on November 4th, 2025, has established statutory processes for privatization. Tuhiuke kuria Rware mihango ya ukui na wonjoria ni thararire tauni-ini ya Karatina thutha wa muingi wina mathuguta gukorwo kihinga barabara ino na gwakia mwaki makienda kihoto kia muhuri biashara umwe thutha wake gukorwo akiratha utuku wa gukia umuthi. George Gathu wa miaka 40 arerikana kuhurwo rithathi 4 cia kiongo ni abithaa wa borithi thutha wa gukorwo magikararania kwa ihinda mari tauni-ini ya Karatina mathaa-ini ma utuku na arakua hau kuringana na ithe muciari uria ni John Nyaga oigite maramukire rivoti eno yake hatha 5 cia utuku kuria thutha wa gwikinya Karatina marakorire mwana wao ndariho na kurumirira njuragano ino ruhonge rwa kuramia ndire ma borithi rwa IPOA ugita abithaa ucio rekoirwo kugera ngero ino ni arikitie gukorwa gikiogana. I don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't really know where to start. Need the justice here. The father of my kids. Oh, need what is happening at the Hawakuenda Shule? I don't know.
ndinamenya niki muthigari ucio arokire gatagati-ini ka conversation ida marari nacio na ngeigua na mechanic wa muthondekeire ngari, so I have not yet known. Ndahuriirwo ni mwanake wakwa ndagitari witagwo Peter Wang'ondu na ranjira mwanake ni oragwo ni thigari na immediately turoka na nyina guku Karatina na twakinya turakora kwina chaos gwakitio miaki turambira guthie gwa thigari nicio iraturehire na thigari ne maracokire maroya mwiri na riu mwiri wikura Karatina mochari. Nie wendi wakwa ni ati kihoto kia mwanake ucio gikinyiro ndu mwanake ucio arari kio muno, arari muri wa biacara guku Karatina. Kihoto nikio turenda kundu guku tondu gutire muoyo wa mundu iganite mahitia ni tondu riri ungikorwo na hakiri na mahitia kana hatirari mahitia ithu ni kihoto turenda gwika atia na tukoria mubunge wa guku gwitu mathira onake ona seneta na gavana maingirire ndeto iriku maingirire ndeto ici nigetha meke atia tugie kihoto ithu kihoto nikio turenda gwika atia oguo nwanyita ohoro wote ti ithu twambe tweherie tondu turenda kiho ithu turenda oteti anakio kihoto kiragwo kiunaga uta mugete. Nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu ĩrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtino wa ndemu ya Kijabe wahanĩkire na gũtiga andũ 60 makuĩte na indo cia mamirioni ma mbeca ithũkangĩte. No nginyagia ihinda rĩrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ matũire na kĩrĩgĩrĩro gĩtakinyanagĩra, kuona thirikari nĩ yamerĩire atĩ nĩ ĩkũmarĩha hathara na ĩcoke mathamie. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ kuoya ikinya rĩa kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio Bernard Kamau, matũire na mwĩhoko ũtakinyanagĩrio nĩ thirikari wa atĩ nĩ makarĩhwo hathara na mathamio mwena ũcio. Ndatuĩte itua rĩa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kĩenda macemania na mũihũro wa maĩ mwaka wa 2024 gũkĩgĩa na mĩao mĩingĩ yorire, gũkĩgĩa na mĩciĩ mĩingĩ ya mamorirwo, andũ amwe makĩagwo na nginya mũthĩ matirĩ monekana. Hĩndĩ ĩyo ya mũtino wa maĩ niĩ ndarĩ na bamĩrĩ yakwa, nĩ ndakĩte mũciĩ tũikara na bamĩrĩ na ndarĩ mũrĩmi. Nĩ njanga ĩyo yoka nĩ twahũrirwo nĩ maĩ tũkĩruce kila kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Ciana ciakwa 2 nĩ ciakuire na ithuĩ tũgĩtwarwo thibitarĩ twaumire. Nĩkĩo nĩ tũrahoya thirikari ĩigue makaya maitũ nĩ ũndũ nĩ tũthiĩte mĩena yothe ya thirikari kũmakaĩra na bado tũtirĩ tũrona kĩhoto. Na no tũhoe thirikari itũ ĩrũgame na ithuĩ kũhĩtũkĩra Patrick ũguo arũgamĩte na andũ a media makahota gũkinya gũkũ na gũtũkinyĩra nĩgetha tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri itũ kwĩ president. No tũmwĩhoe ahote arĩa mena cuguri ĩyo ya mũgũnda ũcio, tondũ nĩ tũraigua mũgũnda nĩ wagũrirwo, no ithuĩ athiriwa enyewe gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe ũĩ mũgũnda ũcio harĩ ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũgũnda ũcio kana nĩ harĩ kana hatirĩ, tiga kwĩrĩrwo tũrerirwo. No twende we mwenyewe ejitokeze auge cukuri icio iharakishwo nigetha tuhote kuona kihoto gitu. Ho ndimere ni tunogete angikorwo mena information especially uhoro wigie mugunda uyu rerikana ni mugure ni tuiguite president akiuga mai mahiu ni kuguritwo mugunda ika 200 ni matige kwariria makanitha-ini, ni matige kwariria na kuiharo cia siasa, ni moke matwire mugunda wiha matutware hau uri tondu ni matwire turagayo matwire u niguo kurathie na matwire ona aya nio turahe gukira gutindaga magitwira na kuu uguo na magacoka ku blame na o wenyewe. So I challenge them to live by their words. Okay. Tugithina mbere mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moritio meyumĩrie na muonanie iheo iria marĩ nacio makĩria mathako-inĩ. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha igĩte iheo ngũrani gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ no imatware hanene mangĩtĩkĩra gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gavana araragia hĩndĩ ya kwamũkĩra mũthaki wa mũthako wa DAT David Munywa ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo.
Rĩrarĩ igongona rĩa kwamũkĩra David Munyua ũrĩa nĩwe mũhotani wa mũthako wa ndati thĩinĩ wa thĩ mweri mũthiru, mũthako ũrĩa watabanĩirio mwena wa London na kwĩgwatĩra ngumo nene kũrĩ bũrũri wa Kenya, kuona Munyua nĩwe wa mbere gũkorwo akĩhotana mũthako ũyũ nja wa itoka cia Afrika kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Munyugĩte mũthako ũyũ nĩ ũrehaga mũingĩ hamwe na kũhukia andũ gũikara matarĩ na ũndũ mareka. Ũyũ nĩ mũthako ũrĩa ũhotaga gũtũiga hamwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na athuri, na tũkaria na tũgathaka na wendo mũnene. Ĩyo mĩcara andũ meciragia no ethece mũndũ. Nĩ mũrĩ maigua kesi ya gũthecana gũkũ. Andũ arĩa mathakaga ndati tũrĩ twakorwo na kesi ya gũthecana kana haro thĩinĩ wa ndati. Nĩkĩo tugaga that's new friends. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua akĩaria Badilisha ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire mathako ta ma mũbira wa magũrũ na mahenya, no bata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ga kuonania mĩthako ĩngĩ ngũrani. Rĩu nĩ tũrasapotaga athletics, nĩ twana support cross country, nĩ twana support volleyball, nĩ tũsupportete football, na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ rĩu nĩ tũgũ-support dance thĩinĩ wa Nyandarua. And I have now instructed MCA othe macoka o kũndũ kwao na maofisa maya o wodi twĩkĩre budget kidogo ya gũ-support dance. MCA wa Kinangofu ya Rũgongo wa Mbũgũ Kĩng'ori akiuga mbunge ya kaunti ĩno nĩ gwĩkĩra kĩgĩna gĩa kũnyita mbaru mathako marĩa matakoretwo na ngumo na kũria mbeũ njĩthĩ meyumĩrie. Nĩũĩ nĩwanjĩtĩkĩririe njĩkĩre in my budget ya mwaka ũyũ wa 2025-2026 mbeca cia gũ-support mĩbira, na tũtirekĩrĩte twĩna waziri na Bwana Kĩgo option ya mũbira kana mũthako wa tournament ekire wa dart nĩ tũgwĩkĩra na nĩ tũgũcoka twĩkĩre pool ona iria ingĩ ciothe, na nĩ ĩgũtuĩka all inclusive, not only North Kinago. Athaki othe arĩa mathakaga dart, Your Excellency ũtwĩtĩkĩrie arĩa mathakaga dart na arĩa mathakaga pool thĩinĩ wa budget ĩyo tũmĩthondeke wega. Nĩ mũĩ ona football tũkoragwo twĩ gatari mũno, na timu itũ ĩrĩa kari mũno ĩrĩa tũtũmaga na kũhunja yumĩte gũkũ Mũrũngarũ, na thĩinĩ nĩ ndama invite timu ya Mũrũngarũ nĩ tũkũ launch governors tournament na tũkĩlaunch mũthako ũcio friendly match ĩrĩa ĩgathakwo nĩ timu ya Mũrũngarũ na ĩcoke thakwo nĩ timu ĩrĩa yokire namba ĩmwe last year. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Oya nĩ gũtũgĩria mathako mothe, na mathako nĩ mega, nĩ matwaraga andũ kũraihu mũno makĩria. Nĩ makĩria ma mĩaka ĩrĩ kuma ĩkari ya itũra rĩa Gathieko Gakoe-wodi-inĩ ya Ngewa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maikaire matarĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari gũtigwo mang'etheirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko thengia ya gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ mangĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya rĩu nĩ moretie thirikari na ũtongoria kũigua kĩrĩro kĩrĩa makoretwo nakĩo. Itũra-inĩ rĩa Gathieko mathaa-inĩ ma rũcinĩ mbica ĩragũtũngania aikari na mĩtũngi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maĩ ngurumo-inĩ cia itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari na mĩtũngi nginyagia gathima-inĩ karĩa matahaga maĩ mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Aikari magĩtarĩria na kuga marĩ na makĩria ma mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa mamũkĩrire itata rĩa mũico rĩa maĩ matheru mĩberethi-inĩ kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gĩthũngũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũmaritũhĩirie mĩhang'o yao. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ tũgũkua, angĩkorwo Singapore ĩno tũrerĩrwo twĩna mĩaka ĩrĩ tũtarĩ tuona maĩ, ithuĩ tũtiĩthambaga, atumia aitũ magĩte gĩko, ona nĩtũrarigwo tũrĩikaraga kũ ithuĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha turĩrie mbura, tondũ karĩa karaurĩte nĩko karatũrindĩire nginya rũkũngũ tũrakorora, tũkarigwo tũkũrora nakũ. Bũrũri ũyũ nĩtũrarigwo nĩ bũrũri mũthemba ũrĩkũ. Mĩberethi twĩnayo no ndĩrĩ maĩ, ĩna mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ĩrĩga maĩ. Niĩ kaingĩ ngoragwo gathiĩ na cara na hurubarũ ĩno, thiĩ na cara.
na ti ni ngoragwo ndi wa mbere ni ngoraga ngi ni to ni taraini twaraga to ni gathima na tuhetwo ni mwene mugundo na ni atuheaga waningi na ni kahuaga kahua tuthiaga Mukuyu ni kilomita ingi na nuthu na kuria maratutumira mbiro na gutire mai riu nginya miberethi iho ni twenjeirwo mai haria mayoka makirutanio miberethi mathieka ni thitima maremirwo ni guturihira na ni twarihaga mai tukirwa ati mai macio ni mathuku na tuturite tumanyuite hakuhi miaka 20 na riu ri ningi ri turacoka tukitoforerwo mai mangi na guku githungu maria mathia nginya kwa maiko tukirwo ningi ati ni maremwo ni kuriha ni mararema ni kuriha na ni turariha tugakirigwa atiriri kai twariha mbeca ri cithiaga ku makiuga wagi wa mai ni thina umwe uri ucungiririe aingi ao gutiganiria urimi wa ng'ombe uria ukoragwo uhimbirio na njira nene gicigo-ini giki kuona matiri na uhoti wa kugura mai kuri aria mari na ithima cia mai tiakwa ni ndirendirie serious ni ndirendirie to ndirarigirwo atiri ni tharai kana ni mai ati ndiruka hatha emwe ngakora raini ngoima hatha ithano unjire ngoima hatha ithano na mitungi iri na ndingiigana ng'ombe nyu hakuhi mitungi iri ng'ombe igire ni mitungi hakuhi na riu akirigwo atiriri ti gwithamba ti gutwira ti ki guku twina thina muingi ma serious siri guku twina thina muingi muno kaithio tutai na thirikari turugamagirira thirikari itu iha aria twathurire agathani wa mucomba mwiku na ni tugukua mahindi tutirahota kwirunga ni uria turaturwo ni mahindi tugwitwira ng'ombe na tutahe mai na turime tutigugikua Singapore neno toguo tu aikari aya marakaya kumana na ugwati wa mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mai matari matheru riu na haria mundu athia gucaria kibarua ri gikaga tondu ri kinya uri mucerere mwandiki waku ndagikuhe kibarua riria ucereirwo angi itu ni kuri andu makiri na marima ma mai na ni kuri mendagia mai ni wagire mbeca ta icio cia kugura mai riu ukarigwo atiri ugwika atia riu no ucaririe mai kuri ukumaruta tugathie ithima-ini ikunene ona ingi inyunju guku nginya ona tungirwara ni gutaha mai matari matheru rwiro ruria rwi hakuhi rwi kunene turutaga Mukuyu ona ruo to uria rwi rutheru koguo mirimu tugakorwo na miingi ni undu wa kunyua mai matari gavana uyu atwirire tukire thaa 11 ri na wagathoni witu ri kai mathire ku matangiuka marore mone thina uria twinaguo moke ha rucini haha makore ciana haha tiari njaraini na nigetha ithie na mai thukuru ne thukuru kwi matangi no gutikire mai ithu tikenda mundu gutuhoya kura no mwe angikorwo matiguka gutwikirira mai handu-ini ha Kameme TV kumagia Thieko Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icugu Arivoti ya Wambui wa Icugu niwe gukorwo igitutirihira mohoro maitu gitau meraho ya muthenya wa umuthi gwendithiria wiroreri mukaru ugithie na mbere na gugitungumania na gukimatha nake mwene nyaga orotuma ukione na okiuma imathiro uinuke kondo gaku gakiihurireire njitagwo maina kiwo mucera wa bare ya mutae mere mathani ndo mwangi nake maina ne yawa kumoro kure county ya Itanga county ya Murang'a ndiumanyiki tuma na wagaki wa muthoni metha-ini wa thina njira ciiko ngai njega na mugie hwaini mwega. God bless.